he mĩario ĩraririo nĩ mũhecimiwa nĩ mũgathe na ndigũtinda ngĩtarĩria mũno tondu nĩ twoyo na mbere na ndiũ nĩkĩ twaregire kuoya ikinya rĩu tondũ twaigire nĩ tũraiguire thibitarĩ gũkũ na tũgĩkira mĩario yothe tũgĩkira na Kenya tũtietereire kũgĩa na andũ mekũmũhoera aingĩ nĩ arĩa megũkorwo makĩenda akue maugage nĩ marathĩte ĩndũ ũhoro wa Kenya nĩ mũremenyera andũ othe marahoera mũndũ gĩkuũ nĩgetha mauge nĩ ndonetio nĩ ndaigĩte nĩ ndonete kũrĩa andũ mũgwanja megũkua nĩ ndonete twendi meyathiĩ nĩ ndonete ngakĩ ithuĩ ta show ya Shiro Inokland ĩrĩa ĩhunjagia wendo na tũkauga nĩ tũhetwo bungũro thĩinĩ wa mathaa 16 mũhari wa 19 nĩ njĩtĩkĩtie nĩ tũhetwo bungũro cia kũhinga na kũhingũra na ngetĩkia ũguo Samson 3:3 Ngai ĩrauga na ngetĩkia Isaiah 53:5 na ngetĩkia mathaa 18 mũhari wa 18 nĩ ciandĩkwo hau ciothe ndĩragweta atĩ kĩrĩa tũkahinga twĩ gũkũ thĩ gĩkahingwo matu-inĩ na tũkĩrĩa tũkohorithia twĩ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ koguo nĩ twahingithia gĩkuũ gĩake ihinda-inĩ rĩrĩ Kenya tiga gũtigwo ta ciana cia ngoriai mwambe mũnyite hatirĩ gũtirĩ na Raila opposition mũtikaria mũgathe angĩtuĩka nĩ egũthiĩ ũmũthĩ ũcio bũrũri nĩ wahana ta waharagana kabe njogo tũmenyage aritaire na gĩtĩo te bũrũri wanja wĩna mũndũ ũngĩkorwo mediator wa kwaranĩria mediator wa mabũrũri nĩ kũrĩ mediator thĩ na matu-inĩ nĩ Kristo no thĩ nĩ kwendaga mũndũ powerful na mũndũ warĩkirie wĩra na gĩtĩo gĩake akorwo arĩ ha gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũndũ mũngĩrũgamia ũrĩa mũngĩrũgamia thaa ici aretherwo ũrĩa nake kweherio nĩ maranya no Gachagua ndarĩ arakia power ya gũtũma akorwo atĩ no arũgamio mbere ya andũ kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũhingithia twĩ gũkũ thĩ na ti ngatho tũracaria kana ngumo ithuĩ nĩ muoyo tũtigaga ngumo atĩ thomagwo gũkũ tũraiga tũkuga tũrĩ othe tũgwĩtĩkanĩria ithuothe ũgĩkoma ndũgakome ũterĩte Ngai nĩ twarũgamia nĩ twakũma nĩ twaoraga roho wa gĩkuũ thĩinĩ wake ndegũkua nĩ egũtũra mũrimũ ũcio nĩ ũhonagwo mũndũ etĩkia Ngai tũkũrũgama on behalf yake twĩrĩre Ngai Ngai ũcio wamũtuĩte mũthamaki na agĩtwara ũthamaki thĩinĩ wa nyũmba yao no gĩtũra tondũ ũngĩona ũracokereire mũriũ warĩ mũbango wa Ngai umĩte kũrĩ ithuĩ ũroka kwĩ mũriũ ona twetereire mĩgũnda twaga kũheo as long as Ngai nĩ amenyete the reason why amũigĩte hau rĩmwe twaragio na mũkamenyaga nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũigaga mũndũ na ũrĩa ũramũhete mĩaka ĩyo aramũhete tũtirĩ rĩndĩ gũtigwo ũguo hatarĩ mũndũ onake ndagĩte ũkawegekĩire Ngai karĩa angĩrũgamia no tũkũrũgama ithuĩ twĩ ta Akristo na Gĩkũyũ nĩ tũhetwo hinya na wathani na mũnyite ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na hinya na wathani gũtirĩ mũndũ kwĩgocithia na gĩkuũ gĩake na gũtirĩ mũndũ gũkorwo atĩ ũrĩa ũrakũmũhoera gĩkuũ atĩ nĩgetha akaigaga arĩ mũnabii akua arĩ we gĩkuũ kĩu gĩthame kwa famĩlĩ ĩyo gĩũke gwake gũtirĩ mũndũ gũkorwo agĩeterera atĩ mũndũ ta ũyũ akue tũtigwo tũharaganĩte woya kũmũhoera gĩkuũ ũthiĩ na gĩkuũ kĩu ũguo nĩguo tũkwĩra Ngai nĩ tũhetwo cabi niĩ nĩ njĩtĩkĩtie twĩ na roho mũtheru niĩ ndĩtĩkĩtie roho nĩ orire njĩtĩkĩtie tũrĩ na roho wa Ngai nĩ twaheirwo cabi rĩrĩa cianeirwo Petero Isaya thĩinĩ wa Mathayo 16 mũhari wa 19 he cabi iranengeranwo nĩ Kristo na ikĩneo Paũlũ no ngĩkorwo wĩna access kĩrĩa wahinga thĩ kĩhingagwo igũrũ na kĩrĩa wohorithia wĩ thĩ kĩohoragwo matu-inĩ na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Mathayo 18 mũhari wa 18 yaragia ma to ndanarũgamia maũndũ maingĩ ndanarũgamia niona igoti rĩgũthiaga na mbere rĩkaharagana rĩgathira akorwo gũtirĩ mũndũ ũgũka ngera Ngai ũyũ mũrango ndũkanahingũrwo mũthenya ũcio kaigua jaji nĩ arwarire anga nĩ akire anga atĩa mũthenya ũcio kaharagana ũgathira ũguo mũgeterera ndĩti ĩngĩ na nĩ tararĩ no ndĩramenya mũthenya ũcio ũngĩthiĩ ũũ nĩ ũndũ wa ũgũthiĩ ũũ kĩrĩa twahinga thĩ nĩ kĩhingagwo igũrũ na mwĩtĩkio ũguo nĩ ingiuga ndũgoka handũ nĩ ũgũtĩra tondũ nĩ ngorwo ndĩna wĩtĩkio atĩ kiugo gĩkĩ tũtiahenirio gũtirĩ kĩndũ kĩgata gwĩtĩkia Ngai nĩ gwĩtĩkia ciugo ciake haha augĩte atĩ kĩrĩa mũkahinga nĩ gĩkahingwo igũrũ na wĩtĩkagia atĩ kĩrĩa warũgamia nĩ kĩrũgamaga ona gĩkuũ gĩkĩ nĩ twarũgamia na no gĩkũrũgama gĩtigũthiĩ na mbere hau ndagĩtarĩ arabangĩte gĩtigathiĩ na mbere na ndegũkua nĩ egũtũra mũrũgamie kiugo kĩu gĩa kuga atĩ Ngai ũcio Samson 3:3 he who forgives all the sin and heal all your diseases Christ Jesus arathĩtwo nginya nĩ Isaiah 53:5 nĩ ũndũ iboko iria kũrwo nĩ ũndũ iboko iria ahũrĩtwo cia ruo nĩ ũndũ wa thũmbĩ ya mĩigua ekerirwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ndegũkua nĩ egũtũra no nginya mũrũgamie gĩkuũ no nginya mũrũgamage na roho ũcio mũndũ waciarĩtwo nĩ mũthamaki no mũthamaki ona thĩ ya kĩroho mũngĩrũgamia ũndũ nĩ ũrũgamagio igũrũ nĩyo ĩkaine matu-inĩ na tondũ arĩkirie wĩra wake na kĩraũni gĩake arĩ o nakĩo rĩ
ndaimire na mbara ri na gucinirwo nyumba na ki koguo gikuyu-ini turi ona muthamaki koguo mungira Ngai kaundu mundu ucio ni ekigire uru wothe ni warugamio no ri kumuhoera uru tenigetha akegocithia na gikuo kiu Ngai agithamirie gwake Mũraika Mikaeli akihuriririe nginya gwi ciana ciake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo tutire rende kumuthika ndegukua ni egutura nigetha Ngai ature arahaga mawiko make na nigetha na Uhuru ature arahaga mawiko make bururi wale mari muoyo ona Ngai ature gocithitie kiria kirugamie thi ni kirugamagia iguru Psalms 118:17 ndegukua ni egutura nigetha akore wa mbere kuga murimu ucio ni uhonagwo tondu wena access ya guthie thi ngima akimenyithagia thirikari cia nja te undu uyu ukoragwo ari curse nikio tari kiwa ukoragwo ari wa Ngai nigetha agakorwo rumwe akurugama na microphone akira mathirikari manja akira Bill Gates na ari angi undu uyu ni umite kwi Ngai no twende nake Ngai akahunjio ni mundu ta Uhuru agakorwo nuo kahunjiria Trump na ari angi amere tigai kuhenagia ndundu nduri dawa na ndu macokerere Ngai thi yothe thauti yake ni nene tondu ni mundu munene oguo munene noguo na kayo gake guthie kuraihu noguo ngihota kwira andu ta Obama thondeka mucemanio kwa UN thondekai mucemanio kuna UN United Nations ikaragai Gwentere inyuothe ikarai thi ndimwire muhenagia ndu murimu nduri dawa nikimutira andu macokerere Ngai God is our healer eni witikitie Ngai nduri kundu thiaga na kiria kirugamie thirida kurire gwa kurino kiria kiahingithio ni kiahingago iguru koguo ni njitikitie ati kiria twahora rira cokire ngimenya maundu mothe me mandiko-ini ndairaga kurino nio mena pato ni akurino kumbe ni mandiko mathomete magetikia na magaikara ta Ngai na nikio ona Uhuru ni mundu akurite na ukurino tondu ithe ni etikitie ugikuyu na ukurino muno koguo ni moe nio yo nake ena hinya rurimi there is the power of the tongue tandikai vasira yugite rurimi rwi hinya akiaria akaugaga we ndegukua ni egutura nigetha arahage mawiko ma Jehova akiaria akaririkana Psalms 118:17 akiaria kera Ngai Isaiah 53:5 rega ifako ya Kristo ahuriro niguo twahonire akiaria akaririkania Ngai Isaiah 38 ati ona Isaia atumitwo akere Hezekia ni egukua amwira ni ugukua Hezekia aririkanirie Ngai wega uria neka onake ndagite ciana rihire thukuru ndagite ciana karia ahegurire muthini ndagite migunda aheanire na guku guo IDP ndagite maundu angira Ngai onake ario mkundu ahonirie andu irio cianda ario muciakorire kirarirwo kiheana irio ndangihota gutuhe Kenya ngima no kurio mundu aheire mwana ndekihurwo makiria bara ya ciari koguo ri hario kaundu tungira Ngai ona ithuĩ na Ngai arugamie tutigwitikira ngoma egocithie nake asa ithi turamenyire mbere tutikwenda gukira rucini rumwe tuigue ta ikucithagiria ta message ya Raila uria irokire na wea na hunjio the marekuna marehitha mamenya ni gwathuka ithi tutigwikuna ta tutikurugama twirorere tondu twina hinya na wathani koguo mundu wothe uwi ni muhoi Ngai ukira wedani ugiuma nako muhoi Ngai ni okire wedani ugiuma nako muhoi Ngai ni Saitani ehithite rungu rwaku wendo kamwite ritwa ndakae kumenyeka Saitani ehithite rungu rwaku wendo kamwite ritwa ndakae kumenyeka Saitani ehithite makanitha-ini tari kuria hunjia merite andu ao merite kanitha ciao macikiritie I had a dream ni makanio ni Jehova no rio kuratha urathi wa gikuo githie gwake mandiko manjira atiriri thiini wa Isaya ko ni mwathikiriria hau kianda Ngai ndegocithagia na mundu mukuri kaburi-ini egocithagia no rio ri muoyo niguo mutungate gikuo na mbirira-ini ukiri-ini gutire na kugoca Ngai Ngai agocagwo ni aria mari muoyo ni Ngai waria me muoyo indire waria kuo ona Ngai ndetereire ukue niguo mugoce kona muhunjia ucio ukaga kuhoya ari mukure ukaga guteithia agiro nginya ni kuhurwo bara ngi ukori muku tondu wi muoyo ari na chance ya kuhingithia ndu ndugakinyanire gutire gikuo gitikiritio kia premature thiini wa mandiko twiragwo tukongererwo miaka tugakua ni ukuru no ti murimu gukurob miaka ona we urathikiririo muthenya ko witho yakwa murimu gukurob miaka we ni uranitwo na Ngai kana ukahitiria ndu ugathitangwo na we mutuire e murimu ugoka Saitani ethagwo murango uria kuingirira okone munyitaga kirira kia Ngai kia ndimurutaga guku tikirira kingi ungimburirwo ni ahunjia tondu mutikamahe mbeca mamuhoere no thiri ni ati ni ithu tukuite bunguro cia miturire itu ona yo cio ngi no cio ngi
kĩrĩa twarũgamia thĩ kĩrũgamagio matu-inĩ na kĩrĩa twahingũrĩra gĩkahingũrĩrwo igũrũ